na niĩ nĩ njũĩ kũrĩmĩra ndũgũ na ngacokeria Ngai ngatho atĩ nĩ ndona kanya ga gũka kũmugĩra ũhoro, gũka kũmumagaria na gĩtĩo. Mũthuri ũrutĩte wĩra mũingĩ mũno. Mũthuri ũyũ twamenyanire nake DDO wa Kĩambaa, arĩ secretary wa Gatatha Farmers, nĩ mũkũririkana, na secretary wa Gatatha Farmers mena chairman wetagwo Njohĩgu, mũthuri wa harĩa Ndumberi. Nĩ marutire wĩra mũnene mũno wa gũtũria kambuni ĩyo. Kambuni iria ingĩ ciothe cia mĩgũnda, Moi Kamĩtĩ, Kĩambaa Kawaida, Gatono, ciothe ciairwo ikĩninwo. Mũthuri ũyũ na athuri acio marĩ nao makĩrũgamĩrĩra Gatatha Farmers ĩkĩrũgama, na twagĩa ndũgũ hau ndacokire ngĩũka ngĩtuĩka DO gũkũ Limuru. Wĩra ũcio warutwo haha wa nyama choma. Kaĩ mbũri cia mũthuri ũyũ nĩ ndĩte nyingĩ? Andũ kũhũrwo nĩ mĩkora na gũtiarĩ borithi. Mwarimũ ũyũ ũkomete haha nĩwe wokire akĩnjĩta gwake hwainĩ, agĩĩta itũũra, agĩtongoria tũgĩaka police post, tũkĩrehe borithi ĩrĩa aramũrangĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Na wĩra ũcio twarutire na mwarimũ ũyũ. Wĩra wake wa gĩthomo gũkũ Limuru nĩ ũĩkaine. Koguo tuge ciĩko cia mũndũ njega imũrũmagĩrĩra nginya matu-inĩ, na nĩkĩo okĩte gũthikwo nĩ mũthikabu nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake na wĩra wake kanitha-inĩ wa Catholic. Koguo niĩ ndoka ndamũtara kwa andũ a Limuru kũnyitanĩra na inyuĩ. Mũthuri ũyũ nĩ aranjũragia thibitarĩ na ndĩracererwo, na no ndĩraiguaga ndĩna ngoro ya gũthiĩ kũmuona. Mũthenya ũmwe ndokire kwa ithe wa Njenga, Ndung'u wa Njenga kũmũcerera, agĩcokia mũno akĩũria Gachagua, na nĩ mũrata wakwa, auma kwa Ndung'u wa Njenga na agĩũkĩra haha kĩrũme kabaru. Ngiuga no ndĩũka, no nake tũtiũragia Ngai kĩũria, twĩtĩkĩrĩte wendi wake. The family of Mwalimu Clement, gĩtĩrai gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ. Ciana ciake tũcũcũ nĩ ndamwona haha tũcukuru, mũgitĩre gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ, mũtũrie rĩtwa rĩake. Nĩ wĩra ũrĩa mwega atũrutĩire, na niĩ ndĩna wĩira batha atĩ mũthuri ũyũ ararĩ mũtana. Ũtana wake niĩ nĩ ndĩũĩ. He was very generous and very kind. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmĩte atue atĩ nyama nĩguo ũtana ũrĩa mũnene mũno. Na nginya ciana ciake haha na tũcũcũ nĩ ciaruta kĩ? Wĩira. Kũu matu-inĩ tondũ tũtikĩrĩ twagethie, agĩkorwo nĩ kũrĩ nyama akĩigĩrwo karũharu. Ngirĩkia tondũ ndikwenda kwaria mũno. Bishop, ndĩrarutire wĩra mũnene mũno wa kũhũrana na njohi njũragani. Nĩ ũhoro wa ma? Na njohi ĩyo kuma rĩrĩa ndanjirie gũthigithwo, nĩ yanjĩtie gũcoka. Nĩguo ĩragwo yarĩ iria yekate. Ndĩrarutire wĩra wa kũhũrana na njohi mĩaka 2 tondũ nyũmba itũ nĩ gũthira ĩrathiraga. Na rĩrĩa ndanjirie gũthigithwo, na tini ndĩrathigithwo nĩ nyũmba, nĩgetha nyũmba itũ ĩke atĩa? Ngwenda kũria andũ arĩa me thirikari-inĩ, chiefs and assistant chiefs police, tafadhali msikubali hii pombe ilikuwa naua watoto wetu irudi. Ni kazi kubwa sana tumefanya.
na kungituika wira ucio wothe ukurira thi ati nyingi ciana citu icoke mitaro ikanywe njohi, mwana wa kahii athire uguo father agacaua hunji haha, ithuĩ nĩ twahotereirio nĩ atumia na nĩ twetĩkĩrire. Niĩ father Gachau, niĩ ndĩ wa kanitha waku wa kuuga atĩrĩrĩ, atumia nĩ mathaithũ. Niĩ wakwa ndĩmũthaithaga rũcinĩ na hwainĩ, ndakae kũnjũkĩrĩra tondũ ndingĩaga thayũ mũciĩ, maũndũ makwa nĩ mekate tondũ gũkũ nja nĩ kũũru mũno. Rĩu ũrenda maũndũ maritũhana gũkũ nja rĩ, ũkona gwa gwĩkate. Koguo niĩ father Gachau ndendekania nawe, na niĩ wakwa ndĩmũthaithaga mũno nyina Gachagua, ona ngĩrethĩrwo na itehĩtie ngauga ndendetĩkĩra mahĩtia nĩguo nyone tha. Mwana wa kahĩĩ hatĩka-inĩ, mbegũ itũ, the seed carrier, the boy child is in trouble.